na umuthi ndenda twarie Gikuyu kano nigetha tumenye maundu megie mundu mugo, tumenye mundu mugo nu, tumenye mundu mugo akunuragwo ri, tumenye mundu mugo akunuragwo nu, tumenye mundu mugo akunuragirwo ku, na tumenye kana no ukunurwo mbere ya thoguo. Maundu maingi ta macio megie mundu mugo. Muthenya wa umuthi turugamirwo ni kambuni ya KIGOONGONA Africana. KIGOONGONA Africana ni kambuni ihandaga njohi ya muratina, na kahanda njohi ya muratina na gikiro giati njohi yo no irute magongona. Oguo makinya maria mothe njohi ya muratina ihandagwo namo, kambuni ino tondu no ya athuri a Gikuyu, athuri a Gikuyu nio mahandaga njohi yo, aria makinyaniire ikiro cia ati hindi yo njohi ya handu, tondu njohi ya muratina tiyo ya karubu, hindi yo ya handu magia na ihinda ria guthie mutiro na kumirongoreria uria ukumibatara, na no hote kumirongoreria uria arenda na etuike ya igongona riria arenda na uhoro ucio ugakinyanira. Nĩmagĩkoragwo na njohi cia guthie uthoni, kona njohi cia kuriha mathire ta ma uihwa, na magongona mothe ma Mũgĩkũyũ, celebration ciothe cia Mũgĩkũyũ. Na oroho njohi iyo ni koragwo ikinyite gikiro gia ati ni ndawa, tondu kuri mirimu iria ikihonagia hau no turikiaria, no tukirugamirwo ni kambuni yetagwo KIGOONGONA Africana Gikuyu Traditional Muratina. Twanyitana ungera kumakinyira no makinyira na ndari ino 0738 35 30 57 0738 35 30 57, na tugacoka tugakirugamirwo ni thibitari ya ndawa cia kimerera itagwo Forden Herbs Clinic. Kunu kungikoragwo kirugamira department ya magego, undu wothe mugacu magego, undu wothe uriagwo ni magego, kwenjeka magego, kura thakame magego, korwo ari na tata, korwo ari na gingivitis, na iko magego maku ni makinyite stage ya kuinaina, makaraiha, makainaina, okora ina kipinukite stage itagwo periodontitis. Undu macio mothe tukirigitaga gum bleeding, kura thakame, kununga magego, kugacurwo magego maria magacu maria magacitio ni fluorosis, no kuri magacitio ni antibiotic. Turigitaga maundu macio mothe kuregwa Forden Herbs Clinic. Na wacio no makinyire ndari-ini yao 0754 34 80 86, 0754 34 80 86, na no hurire ndari ciakwa 0715 421 392, 0715 421 392. Kambuni icio ciari ni delivaga kira giothe urabata. Thayo ndagĩũka ringi ngetwo Waithaka wa Mbogo. Waithaka wa Mbogo nowe Dr. Gathemba. Ni ndi mugaciko wa mbere ya Mũnyinyi, ndi mũiho na gaciko a mbere ya Ngũrwe, na nĩngenaga mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ati baba nĩ mũgaciko, maitũ nĩ mũgaciko, rocio kangenia muno. Na ndagĩũka nĩgetha tũrũnge maũndũ kana twarĩrie na kana tũteretange tũrĩane matu, na hĩndĩ ya ngũheana kĩrĩra nĩ njugaga ndikoragwo njũĩ mothe, aca njaragia marĩa njũĩ na marĩa nyenjerete. Na ũmũthĩ ndenda twarie Gikuyu kano nigetha tumenye maundu megie mundu mugo, tumenye mundu mugo nu, tumenye mundu mugo akunuragwo ri, tumenye mundu mugo
akunuragwo no tumenye mundu mugo akunuragirwo ku na tumenye kana no ukunurwo mbere ya thoguo maundu maingi ta macio megie mundu mugo na tukwambiriria na kumenya mundu mugo no na nikio ndakwira tukwaria uhoro wigie tukwaria Gikuyu kano ni hare uguo tutanahenio ni muthungu tutanatukanio witikio witu utanaciarithanio na witikio ungi tutanabatithio tutanatuika Agikuyu a Kristiano kana tutanatuika Agikuyu ithiramu hindi turathia mugumo-ini hindi turaragia na Mwene Nyaga hindi yo turathingataga magongona hindi yo turakuraga na marungo hindi yo muthuri arakoragwo akimenya ati nie mugongoni wa gwakwa hindi yo tutananjia kugongonerwo ni atungatiri Gikuyu kano tutanatuika Gikuyu karinga ndenda tutheria haha mundu mugono wa mbere ni kwamba gukwira we tondu uragiciarirwo ira ndaciaritwo na hau gabere ohana tani turaciarirwo ira na ni wega kumenya mundu mugono tondu ni turakurire tuwi mundu mugo ni murogi na twikuria gwakora tugikuma arogi tukauga turakuma arogi ago araguri no ugakora ni turekuma tondu mundu mugo ti murogi na nie njugaga mundu mugo ni mundu o wothe ni mundu mugo na nikio wakoraga ni akirongoragirio ugo mwana aciarwo kana gakahii gakarongorerio ugo nako kana gakairitu karuga irungo ria gukorwo kari kairitu na ngiuga kairitu ndikoragwo ngiaria uhoro wa kairitu karaciarirwo kana kairitu gaciarwo gutire kairitu gaciaragwo karigu uguo ni kuga gutire ngemi cia karigu ngemi no cia kairitu gagitwo kairitu ni ka mwiri munini no na kari ka mwiri munini ni gakirungite irungo ria gukorwo kari kairitu kana gakorwo kari mwiritu wakigwa andu acio makiugirwo ngemi-ri ni makirongorerio rukemi rumwe rwa ugo waikora gutire mundu utari mundu mugo uguo ukiuria mundu mugo no mundu mugo wagirwo kumenya wa mbere mundu mugo ni nie mundu mugo we niwe mundu mugo maitu ni mundu mugo baba ni mundu mugo ciana ciakwa ni ago uguo ugagikora atiriri hindi yo rauga mutikanathie ugo-ini ni kuga urauga atiriri ciana itikana gucerere we nawe ndukanacere gwa ciana ni kuga urauga atiriri ati ungicera gwakwa wi baba ri ni kuga woka kwa mundu mugo ugagikora tondu wacera kwa mundu mugo ri wakinyitwo ni kirumi kiriku ni kirumi kiu Gikuyu traditional muratina etagwo Ciigii Africana ni kambuni njega muno makiria ma muno na ni kambuni ya athuri manyitanite athuri a unduire witu athuri a Gikuyu na makahandaga njohi no theru munene muno na makamihanda na nongorio ya ati no irute magongona maria mothe wiguaga na ni magongona ma Ugikuyu magongona ma unduire witu ni thayo ngenda kumiamukira urio hari uri ugutumirwo igukinyire o hari uri namba ya thimu ni 0715421392 turi hau ha mundu mugori
nĩ ndakwĩra o mũndũ nĩ mũndũ mũgo, nĩ kuga o mũndũ aciarĩtwo na kĩheo gĩake, nĩ kuga o mũndũ kũrĩ ũũgĩ ũrĩa ahetwo nĩ Ngai, na angĩũrutithia wĩra no ũrute wĩra. Ũguo tũgakiuga mũndũ mũgo nĩwe naniĩ, ũguo wĩkaga ũcio nĩguo ũgo. Angĩkorwo wĩ bundi wa mbaũ, ũcio nĩguo ũgo. Angĩkorwo wĩ mwarimũ, ũcio nĩguo ũgo. Angĩkorwo wĩ mũhunjia rĩ, ũcio nĩguo ũgo. Na nĩkĩo ũrakora ũrathoma verse ĩmwe, wathoma verse ĩmwe ũkamĩerethera mathaa merĩ. Ũguo nĩ kuga ũgathoma mbũgũ, message nĩ kuga mbũgũ. Mbũgũ ĩgaitwo rũũa-inĩ, ũgacithoma, ũkauga atĩ nake Ngai akĩenda kĩrĩndĩ. Ũguo nĩ mbũgũ waita rũũa-inĩ, ũgaciragũra. Nĩ kuga kũragũra nĩ kũ-interpret. Mbũgũ ĩrĩkũ? Kũ-interpret kĩhunjio kĩu. Ũcio nĩ ũgo wa ũragũri. Rĩu ũgagĩtegemea ũraragũrĩra mwena ũrĩkũ. Kũrĩ maragũraga thĩinĩ wa ũndũire witũ, na kũrĩ maragũragĩra thĩinĩ wa ũndũire ũngĩ. Tũgĩtigane nacio tũingĩre gĩkũyũkano atĩ mũndũ wothe nĩ mũndũ mũgo. Na nĩkĩo tũrerwo twĩmenye. Wĩmenye wĩũ. Warĩkia kwĩmenya wĩũ rĩ, rĩu kumania hau rĩ, ũhote kũrangĩra niĩ ndĩ ng'ania, niĩ ndĩ mũndũ mũgo mũragũri, niĩ ndĩ mũndũ mũgo mũnyugi, niĩ ndĩ mũndũ mũgo mũhũngi wa mĩtĩ. Nĩgetha okorwo nĩ ũkũrangĩra ũgo waku, ũkarangĩra ũturi ũcio waku, ũkarangĩra ũnyugi ũcio waku. Ũnyugi nĩ ũini, ũkarangĩra ũini ũcio waku. Hapa hivi, this is Biafra Top Market, opposite Mall Line offices. Kuja tukung'arishe meno ikuwe safi kabisa. Yeah. Itoke hapa, ikuje hapa, yani ung'are tu meno. Yeah, tuko hapa Biafra opposite Mall Line. Na kung'arisha unakuwa sawa kabisa. Oh yes. Na usiogope kupiga nambari ya simu 0715421392. Dr. Gathemba anachukua. Yeah. Hado twanyitana. Thayo. Mũndũ mũgo no. Kũyoka no wamenya gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũndũ mũgo. Ũkunũrwo kana wae ũkunũrwo wewe wĩ mũndũ mũgo. Na kĩongo gĩkĩ gĩaku nĩkĩo gĩtagwo kĩogo. Guoko kuorĩo nĩkuo gwĩtagwo kuogo. Ngingo yaku rĩ, nayo nĩyo ĩtagwo ngiogo. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, indo iria irabatarania mũndũ mũgo akorwo nacio rĩ, we ndũkĩrĩ nacio. Tũranyitana. Atĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, mwana ũyũ waku rĩ, kĩogo gĩkĩ gĩaku rĩ, ũyũ nĩguo mwano ũrĩa mũnene mũno Ngai akũhete. Atĩ nĩ ũkũhota kwĩragũrĩra, nĩ ũkũhota kũmenya maũndũ marĩa ũrahĩtũkĩra wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa. Korwo wemenya we nĩwe ũ, korwo wamenya we nĩwe mũndũ mũgo, korwo wamenya kĩu gĩbataranagia mũndũ mũgo ũrĩ nakĩo, no ũhote gũkĩhũthĩra. Na ũkore nĩ ũreragũrĩra maũndũ, na maũndũ ũkamenya kĩrĩa kĩrakũrĩa, na ũkamenya solution ya ũrĩa ũngĩka nĩgetha wĩrangĩre. Na nĩkĩo waiguaga mũndũ angĩenyitire rũthĩa, enyita rũthĩa ataranie maũndũ maigana ũna, nĩ kuga eĩte kamũcemanio. Angĩaitire kamũcemanio anyitĩte kĩogo na guoko gũkũ na njara ĩno yorĩo, ĩno ĩtagwo kĩogo. Anyite kĩogo na akĩnyite na kuogo. Nĩ tondũ ngiogo nĩ yagia kĩogo, nĩ tondũ kwĩ maũndũ maragũthumbũra, nĩ tondũ ũrorete ũkona nĩ ũkinyĩte mũico. Rĩu ũkona ũngĩĩta kamũcemanio wĩnyite rũthĩa,
nĩ kuga ũtaranie ũngĩtarania wĩũĩ na wĩmenyete we nĩ weũ no nginya ũngiuma na solution ya ũndũ ũcio ngiogo ĩrakũgia no nginya ũngiuma na kĩhonia kĩa ũndũ ũcio ũragũthumbũra ũtiramakania kana wĩ mũkunũre kana ndũrĩ mũkunũre nĩ thayũ ngwĩhoka hau nĩ twanyita mũndũ mũgo no kĩũria kĩngĩ gĩkorio harĩ mũndũ ũnjũrĩtie akoria atĩrĩrĩ ũngĩmenya atĩa wĩ mũndũ mũgo kĩrĩa kĩngĩtũma ũmenye wĩ mũndũ mũgo rĩ nĩ kĩu wĩkaga passionate kĩu wĩkaga na ngoro yaku ĩkaigua nĩ njiganĩire gũtwarithagia ngari nĩ njiganĩire wĩra ũyũ ndutaga nĩ kuga wĩna ũgĩ ũngĩ extra wa wĩra ũcio ũrutaga kana wa kĩu wĩkaga nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ ũroraga ũkona korwo no njĩke ũndũ mũnarĩ ũndũ ũcio mũnarĩ ũgĩ ũcio ũkonaga wĩna ũgĩ ũcio haha ona ũtegũtinda ũkĩragũrĩrwo nĩ mũndũ wĩũĩ atĩ we nĩ weũ nĩ ũkũgeria kũmenya niĩ ndĩ mũndũ mũgo na ndĩ mũndũ mũgong'ania kũngĩkĩrema ũguo rĩ to ũgĩthiĩ wethe mũndũ ũngĩ wĩmenyete nĩgetha akũragũrĩre na akũragũre nĩgetha akũragũre amenye ũcio waku nĩ ũrĩkũ akũragũre amenye na mũndũ ũyũ nĩ arĩ kĩheo kĩna ĩni hĩndĩ ĩrĩa tũteyũĩ rĩ nĩ ndakoraga ngĩandĩka nyĩmbo ngakora ngĩina ũguo nĩ kuga atĩa angĩkorwo ndanjirie kũina ndĩ standard 2 rĩ nĩguo ndatungire karwĩmbo ka mbere rĩ ndũmĩtwo nĩ maitũ ngaune ngũ cia macani kũrĩa Mũrang'a ndio tũikaraga Mũrang'a ngĩringithia ũguo o ũrĩa ndĩraringithia rĩ hagĩthondeka tarĩ beat ngĩririkana kagwacĩ gakwa kada bibi ngĩina kagwacĩ gakwa kada bibi ndatũraga mabebe-inĩ ngurumĩte ngĩetha kagwacĩ kada bibi na tondũ he mũndũ twathomaga nake wandehagĩra irio etagwo Ani ngakĩina ngĩetha kagwacĩ kada bibi Ani rĩu ndiagĩkunũrĩtwo na ndiamenyete na ndarĩ mũnini na kũringana na irũngo rĩrĩa ndarĩ rĩ nĩ kuga gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ingĩainĩire tiga kagwacĩ kada bibi tondũ nĩ ndendete ndabibi twanyitana ũguo rĩ nĩ kuonania ndarĩ mũndũ mũgo mũnyugi nĩ kuga ndanjirie kumwo nĩ ũgo ndĩrĩ o mũndũ mũnini ndĩ standard 2 ũguo rĩ kĩũria kĩu nĩ kĩega atĩ ũngĩmenya atĩa wĩ mũndũ mũgo nĩ ũndũ ũcio ũreka ũndũ ũcio ũraumana na thĩinĩ waku ũndũ ũcio ũtekagwo nĩ acio angĩ ona okorwo mũrĩ aini rĩ atĩ we nĩ ũikaraga handũ ũkareherwo thauti ũkareherwo chorus ĩgoka ĩndunge nĩ wanyita nĩ kuga we ũrĩ mũndũ mũgo mũnyugi ũguo kũrĩ ũndũ wĩkaga ũndũ ũcio wĩkaga rĩngĩ ona ndũratwarana na maũndũ marĩa ũthomeire no kũrĩ kaũndũ kehore ka unique kũrĩ ũgĩ ũngĩ wĩnaguo ũgĩ ũcio nĩguo wĩtagwo ũgo hena ciũria igĩrĩ nacio ngũnyitithania kĩũria kĩmwe gĩkoria atĩrĩrĩ ũngĩciarwo ũnyitĩte mbũgũ wĩkagwo atĩa kĩũria kĩngĩ gĩkorio mũndũ mũgo akũnũragwo rĩ mũndũ mũgo akũnũragwo
akunuragirwo ogo wake ri nĩ kĩũria kĩega mũno na nĩ kũrĩ akiuga mogo ugo nĩ kĩho kĩrĩa wĩ nakĩo na mũndũ mũgo to nginya akorwo nĩ mũragũri, mũndũ mũgo no akorwo arĩ ndagĩtarĩ, mũndũ mũgo no akorwo arĩ mũtonyi, mũndũ mũgo no akorwo arĩ mũnyugi, mũndũ mũgo no akorwo arĩ mwanĩrĩri, mũndũ mũgo no akorwo arĩ mũhũngi wa mĩtĩ, mũndũ mũgo no akorwo arĩ na iheo nyingĩ mũno na wakora ũyũ ahetwo gĩkĩ na gũtirĩ mũndũ mũgo mũnene gũkĩra arĩa angĩ. Tucoke harĩa he mwana waciarwo na mbũgũ na kũrĩ angĩ maugaga he mwana waciarwo arigicĩirio nĩ njogu. Na mũkĩũĩ njogu nĩkĩ? Agaciarwo arigicĩirwo nĩyo, ohetwo njohero nĩyo. Angĩ makĩũria kana ũcio no mũndũ mũgo. Mwana angĩaciarirwo rĩ agwete mbũgũ na njara na kũgĩe na mũnyaka mũnene mũno atĩ mbũgũ icio itinateo, kana nĩ kuga mwana ũcio aciarĩrwo moko-inĩ mega, kana mũtumia nyina wa mwana aciarĩra moko-inĩ mega, atĩ andũ acio matinate mbũgũ icio na matinamakio nĩ ũhoro ũcio. Mwana ũcio rĩ mbũgũ icio nĩ ciaigagwo wega, ciaigagwo rwembea rwa nyũmba harĩa rwembea. Nake mwana ũcio rĩ agakĩrerwo, agakinyũkithio makinya ma mũndũ mũgo wa mbũgũ. Tũranyitana? Mũndũ mũgo wa mbũgũ na ndarĩ arakunũrwo. Agakunũrwo nĩkĩ? Tondũ ndangĩkunũrwo ataumĩtwo nĩ ũgo. Tũranyitana? Na nĩho hau ndauga ngũnyitithania ciũria ici cierĩ. Mũndũ mũgo akunũragwo rĩ, wa mbere mũndũ mũgo akunũragwo aumwo nĩ ũgo. Nĩ ũkũragũrĩrwo na tondũ wĩ mũndũ mũgo rĩ nĩ gũkuonekana wĩ mũndũ mũgo. No nĩ kũrĩ marakwĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ wonekana wĩ mũndũ mũgo rĩ no nginya ũkunũrwo, na tondũ wakunũrwo rĩ ndũrĩ ũraumwo nĩ ũgo. Twanyitana? Rĩu ũgagĩkora wahota gũkunũrwo, ũkunũrĩrwo kĩrĩa gĩtarĩ gĩaku. Kumwo nĩ ũgo nĩ atĩa? Atĩ nĩ nyonaga, nĩ nyandĩkaga karwĩmbo, nĩ ndehagĩrwo ndũmĩrĩri, nĩ nyonagio ũrĩa rũciũ gũgakorwo na ũndũ ũcio ũkahinga, nĩ ndotaga, nĩ heagwo nĩ andũ ndũmĩrĩri makanjĩra ndĩrarotire ũũ, ngahota gũtaũra kĩroto kĩu na gĩgakorwo ũguo nĩguo. Ũguo nĩ kuga mũndũ ũcio nĩ aumwo nĩ ũgo. Nĩ kũrĩ maugaga mũndũ no agũrũke. Kũgũrũka rĩ, kũgũrũka nĩ maita maigana ũna, tondũ no ũgũrũke nĩ tondũ wa thirĩ ũrĩ kwanyu. No ũgũrũke nĩ tondũ nĩ warogwo, na mũtigae kugaga atĩ gũtirĩ arogi. Arogi mekuo, tondũ nĩ warĩa indo ciene wakĩrogwo. Ona gũtuĩka nĩ hakĩagĩrwo gũkĩenjerwo nĩkĩ kĩratũmire wende kũrĩa indo ciene? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũracũngĩrĩirie we
kuria indo ciene nigetha urigiririe na kurogwo. Twanyitana. Na ni kuri mundu ugurukaga ni tondu wa kumwo ni ugo. Ungimenya atia mundu mugo? Ungimenya atia muguruki umitwo ni ugo? Ukumemenya ni tondu wa maundu maria areka. Wa mbere, agikorwo mbugu ciake aciarwo ni ciateirwo ri, uguo ni kuga muguruki uyu ri no nginya ature ethaga mbugu kuria ciateirwo. Na tondu ciateirwo kiara-ini ri, nikio ukumukora kiara-ini o kanyamuona agekira ikonia, ugakimukora akuite mbigiga ya indo cihurite ikonia. Uguo ni kuga ucio ni mundu mugo ukuite mwana wake. Kuri ungi utegukua no kuringana na uria araria. Ungithikiriria mufogothere uria arafogotha ri, ni ukumenya mundu uyu ni kwaria araria. Mundu uyu kuri na urathi ari naguo, kuri undu arageria kuga. Kuri mekumuthikiriria makona u no urimu ari naguo, u ni ngoma iramuthumbura. No kuringana na uria aria ri, ni kuga mundu ucio riu ni akinyite gukunurwo. Na tondu akinyite gukunurwo ri, gutire na mundu mugo umurehete hakuhi nigetha amukunure. Riu gagikora mundu ucio ri ni akianjia kumwo ni kiu ge thiini wake. Ni toria munyugi nake anjagia gufogotha. Afogothaga kiuga atiriri, nikiri thahu andu aitu, nikio kiratumire tumenane na twari ndugu, ni mugathe wa kuona, ni mugathe wa kuona, kiri thahu. No gufogotha ndo kana ni gufogotha ona kio arafogotha. No na tondu arafogotha ri, kuri no ndu arauga. Uguo ni kuga mundu uyu angiaga gukunurwo ri, na ni akiumwo ni ugo ri, ugagikora kwi mbara ingi nawe kuingira hau gatagati. Twanyitana. Nikio andu mari na mbara nyingi muno, ona ini anene ugakora ni maraikara makinyitagwo na makashifa. Niki? Ni tondu mundu uyu ni umirwo ni ugo, na tondu umirwo ni ugo ri, ndakunurirwo ugo ucio wake. Ni kuga ndamenyire akunurirwo unyugi ucio wake. Turanyitana. Uguo ona muguruki ucio urona na hau ri, urathia kiaragia gifogothaga ri, ucio na muini uri uraina ri, atari mukunure ri, matakire na ngurani. Othe akire gufogotha. No uyu ri arafogothe mutheru na agathie studio na akarekodi na akoya video. Nwanyita ni mundu mugo urafogotha. Twanyitana. No na tondu egufogotha ri, kuri no ndu arageria kuga. Ni thayu. Uguo mundu agirirwo gukunurwo aumwo ni ugo. Na nigetha ndagakunurwo acoke ahugukire ugo wake, anjie kuhurwo ni mbara. Tondu niturakira andu ni ago, tondu tuona na tukamera ni atengerie, ukamunengera mwano. Na tondu wa munengera mwano ri, niki giakigiria aragure hindi yo, na wagirirwo wagikunurwo uragure hindi yo. Ini wagirwo uraikara miaka eri itatu utekuragura niki? Ni kuga ni wahugukiire ugo waku. Ni kuga we ndutungataga raini iri yaku. Na tondu wakunurwo ri, maundu maria wikaga wega muno ri ni megie plumbing. Uguo ri wagirirwo gukunurirwo ki? Ndwagirirwo gukineho mbugu. Wagirirwo gukunurwo ugo ucio waku, ucio wa plumber, uturi ucio. Eni
Riu ndagitari ni surgery. Tucoke haha. Ndagitari ni surgery. Ni ahutanagia na thakame. Twakiragura haria tuona ni mundu mugo. Na twamwira ni mutengeria ni ugo. Oka anengerwo. Oka anengerwo mbugu. Na ni uwe mundu mugo wa mbugu. Ndagirwo kuhutania na thakame ya mundu. Riu ri mundu ucio ni wira murenda mundu ucio atige wira. Tondu ni akuragwo ni ugo ucio wa surgery. Akiagirwo kunengerwo gukunurirwo ugo ucio wa surgeon. Eni ugire muciarithania mutumia muciarithania mwacoka mwamune mbugu na no ari hutania na thakame murenda kumuraga niki mwakiagirirwo mumukunurire ugo ucio wake wociarithania na nigetha mundu ucio ri ndakanahurwo ni tondu wa kuhugukira ugo wake. Eni tondu mwamune mbugu ri ndagitigira guciarithania no ndari aragura ena miaka 10 riu atari aragura ni kuga ugo ucio wake wina nganja ni thayo. Oguo mundu ni anengerwo ugo wake. Mundu ni anengerwo ugo uria umukonie. Na iko mundu ndari araumwo ni ugo ni agitige gukunurwo tondu ni kuga tutiemenya ni ugo uriku wa mundu uyu. Ni tukuona ni ukuona ni mundu mugo. No iko ndaumitwo ni ugo ucio ri ni kuga ro nawe mundu mugo ndukihota kumenya ugo wake ni uriku ataumitwo ni ugo ucio. Eni na ingi ni maumitwo ni ugo no ni tondu wa kuona ati agothe ni aragurire waikora ni mahugukira ugo ucio wao. Eni wakora ni mahugukira ugo wao magakihurwo bara makajia kurumio ni tondu wa kuhugukira ugo. Thayo eno omuthi turugamirwo ni kambuni ya KIGOONGONA Africana. KIGOONGONA Africana ni kambuni ihandaga njohi ya muratina. Na kahanda njohi ya muratina na gikiro giati njohi iyo no irute magongona. Oguo makinya maria mothe njohi ya muratina ihandagwo namo kambuni ino tondu no ya athuri a Gikuyu. Athuri a Gikuyu nio mahandaga njohi iyo aria makinyaneirie ikiro ciati hindi iyo njohi ya handu tondu njohi ya muratina tio ya karufu. Hindi ya handu magia na ihinda ria guthie mutiro na kumirongoreria uria kumibatara na no hote kumirongoreria uria arenda na etuike ya igongona riria arenda na horo ucio gakinyanira. Amaikorwo na njohi cia guthio thoni kona njohi cia kuriha mathire ta mawihwa na magongona mothe ma Mugikuyu celebration ciothe cia Mugikuyu. Na oroho njohi iyo ni koragwo ikinyite gikiro giati ni ndawa tondu kuri mirimu iria ikihonagia hau no turikiaria no tukirugamirwo ni kambuni yetagwo KIGOONGONA Africana Gikuyu Traditional Muratina. Twanyitana ugera kumakinyira no makinyira na ndari ino 0738 35 30 57 0738 35 30 57 na tugacoka tugakirugamirwo ni thibitari ya ndawa cia kimerera itagwo Forden Herbs Clinic. Kuni kugikoragwo kirugamira department ya magego ndothe mugacuma magego ndothe uriagwo ni magego kwenjeka magego kura thakame magego kurwari na tata kurwari na gingivitis na iko magego maku ni makinyete stage ya kuinaina makaraiha makainaina okora ina kipinukite stage itagwo periodontitis. Ondu macio mothe tukirigitaga gum bleeding kura thakame kununga magego
kugacurwo magego maria magacu maria magacitio ni fluorosis no kuri magacitio ni antibiotic turigitaga maundu macio mothe kuregwa Forden Herbs Clinic. Na wacio no makinyire ndari-ini yao 0754 34 80 86 0754 34 80 86 na no hurire ndari ciakwa 0715 421 392 0715 421 392. Kabuni icio ciari ni delivaga kira giothe urabata. Thayo he kiuria kingi kiorio ati mundu mugo agirirwo gukunurwo no ni thayo. Ngwiraga njitagwo Muthamaki tondu riria ngutema kumu ndiendaga kumenya uria mukuga kana uria mukwaria tondu mahitia ni monekete maingi ni gukorwo ona tondu wakunurwo ri wakunurwo ni uria utagirirwo gukunura niguo ni ugutengeretio ni ugoi ona ni ukumitwo ni ugoi tondu nitukimenyire kuringana na ati we muhungi wa miti ri tondu nitukimenyire we muraguri ri tukimenyire we munyugi ri wagikora wakunurwo ni mundu mugo uria utari we riu wagikora ugo waku ndunakinyanira ona korwo ni unengerirwo ugo ni thayo. Wira wa mundu mugo muraguri ri angikorwo ni mundu ucio umitwo ni ugo ni kuga ni mutengerie ni ugo wake na nikio ugo wake wa muovatiki ati ona atari mukunure ri anjia kwandika nyimbo ni thayo. Ona atari mukunure ri no arahunga miti githaka ucio ni ugo muraguri akimenye uguo na agikwira kana we mutengerie na nima we mutengerie aikorwo nginya ugo ucio ni ukite ugakwovatiki ugatengera mbere ya gukunurwo ugakora kuri maundu ureka ugakora nginya ni uraguraga ni uraragura ni urahuthira kiogo giaku gikaragura na nduri rakunurwo uri kuga we muhanyurie ni ugo waku ukiagirirwo gukunurwo no na muthikiririe wega Gikuyu kano tutigana Gikuyu karinga Gikuyu kano ni ati mundu mugo muhungi wa miti ndagirirwo gukunurwo ni mundu mugo muraguri thayo. Mundu mugo muhungi wa miti agirirwo gukunurwo ni mundu mugo muhungi wa miti take gukunurirwo ku mundu mugo uyu muhungi wa miti ri agirirwo gukunurirwo githaka niki giatuma akunurirwo githaka nigetha hindi ria arerwo mwenu uyu witagwo mwenu iyo ni stage ya mbere ndaringithania tu na mwenu no mitene mingi ati uyu witagwo mwenu gutuma amenye uguo ri na githe ti kumukunura ugu ino ni mbugu nditu yeni ati nigetha amenye uyu witagwo mwenu mundu angikorwo na thina wa nda atherukie mahuti maya ni eguthera nda na hena maundu meri ati ni ekuharwo kana age kuharwo no ungitherukia miri ya muti uyu ri mundu uyu no nginya angiharwo na nda yake ithere ugo ne kuga atia mundu ucio ni amukunura amukunurira ku amukunurira githaka amuruta
amuhekirira gĩa gĩthaka gĩa tiriri muti ũhũthagĩrwo ngoni muti naguo ndũrĩ ndawa muti wĩkaga ona na tondu wĩ mũndũ mũgori muti no ũhũthĩre kũhonia mũndũ mũrimũ no mũhonie spiritually aikwĩra atĩrĩrĩ o muti ũyũ wa gũthondeka ndarĩ no ũtukanie na muti mũna wethamba naguo rĩ thaahu wa gĩkuũ wehere thaahu mũna wehere nĩ kĩrĩra kĩa mũhũngi wa mĩtĩ tondũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũtũtahĩkia na mĩtĩ ti mũndũ mũgo mũragũri nĩ mũndũ mũgo mũhũngi wa mĩtĩ thayũ akorwo ũrĩ mũnyugi wagĩrĩirwo gũkunũrwo nĩ mũnyugi mũnyugi ũcio nake nĩ akunũrĩtwo nĩ mũnyugi turanyitana mũnyugi ũcio nĩ akunũrĩtwo nĩ mũnyugi nake agĩgũkunũrĩre ũnyugi atĩa mũini ndagĩrĩirwo gũkunũrwo nĩ mũndũ ũtarĩ mũini agĩrĩirwo gũkunũrwo nĩ mũini acoke amũnengere ngita nĩ thayũ amũnengera ngitari nake amũnengere thenge na amũnengere gĩtuĩku kĩa wĩra ũcio aruta nĩ thayũ o ũguo mũhũngi wa mĩtĩ onake arute ngoima nĩgetha ethĩnjwo harutwo mĩtĩ thĩinĩ wa karagu makarĩa mĩtĩ ĩyo rĩ ĩkĩhũthĩrwo ũrĩa ĩkũhũthĩrwo nĩgetha mũhũngi ũyũ wa mĩtĩ akinyanĩre nake mũndũ mũgo mũragũri agĩrĩirwo gũkunũrwo nĩ mũndũ mũgo o mũragũri egũkunũrĩrwo kũ hau nĩho ũhoro rĩ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkunũrĩrwo thingira kwa mũndũ mũgo nĩkĩ agĩrĩirwo gũtwarwo rũĩ na hakorwo na ngoima atwarwo rũĩ nĩkĩ tondũ nĩ kwaragũrwo kuoneka atĩrĩrĩ aciarĩtwo na mbũgũ 4 aciarĩtwo na mbũgũ 7 aciarĩtwo na mbũgũ 9 owe mwene ũyũ waciarĩtwo na mbũgũ ici 9 rĩ aingĩre rũĩ oe mbũgũ ciake iria kwĩrwo nĩ mũndũ mũgo mbũgũ 9 mbũgũ 4 mbũgũ 7 na nĩgetha ndakaneo ũgo wa mũndũ ũngĩ tondũ andũ nĩ manetwo mĩano makanengerwo mbũgũ itarĩ ciao atĩ wathiĩ Nairobi wathiĩ Mombatha ũgakora mbũgũ icio nĩ ihanaine na gũtirĩ kĩrĩra gĩa kũragũra mũndũ ndagĩrĩirwo gũbundithio nĩ mũndũ ũhoro wĩgiĩ kũragũra wagĩrĩirwo angĩkorwo nĩ twagũkunũrĩra ũgo wa kũragũra mbũgũ ciaku waita rũa-inĩ rũrĩa rũkuma thĩinĩ wa ngoima ĩno ĩgũthĩnjwo mbũgũ icio cigarũrũke cianjie gũkuonia maũndũ mangĩ turanyitana mũthuri ũcio rĩ wagĩkunũrwo rĩ agĩrĩirwo gũcũgio nũ Nyakairũ acũgagio nĩ mwene mũciĩ ũcio wa mũkunũra
na tondu kainge angikorwo baba wanyu ni mundu mugori muragori na wewe muragori ndwagirirwo ni gukunurwo ni mundu ungi, wagirirwo gukunurwo ni thoguo. Ndirayo aiko thoguo ni muragori riu gicugio ni mwene mucii tondu ngemi ciumaga na mucii. Ngemi ugerwo ni maitu, gutire mundurume wagirirwo kuga ngemi ona kana kuga mbu. Ucio ni mugiro munene muno. Ni andu aigana maugeirwo mbu makaugirwo ngemi? Ona tondu muracieta ngemi ri, iyo ni mbu. Hai utarakiuga ta mutumia, ni mbu auga. Muthuri uyu ni mbu auga. Mundu mugoyu ni mbu auga. Ugagikora ugocio ndunakinyanira. Uguo athuri aria maracugia andu makimaugigira ngemi, ucio ni mugiro. Gikuyu-ini Gikuyu kano no agikorirwo kirira kiria muraheana ni kirira ngurani na kiria kiari na maithe maitu maria aria ana haria gabere. Ungikiugira atia mundu mbu wi mundurume? Ungikimugira ngemi atia wi mundurume? Ni ngemi iriku iyo yugagwo na base? Irurumeirio ni ngemi iriku iyo? Uguo ri angigikorwo thoguo ti mundu mugori to ni hindi turakimenya turemenya na turiahanyurie mutumia wa mundu mugocio ri niwe wagirirwo gukugira ngemi tondu ndungikirangira na mukaguo akorwo ti murangeri. Undu ungi o mundu akoragwo nogo wake. Nogo waku na wa mukaguo itihanaine, ni gukiuga mbogo ciaku istingikirwo Kenya kimwe kana mwana umwe na cia mukaguo. Ingigikirwo atia na muka waku ni munyugi na wewe mundu mugo muragori? Itingigikirwo. O mundu ni anengerwo ogo wake nigetha agakurangira ogo wake we akahurwo ari wika, nawe wagakurangira ogo waku ugakirumio uri woika. Oguo mundu mugo muragori ndagirirwo gukunurirwo thingira. Ngurire ndi Muthamaki umu na ndiraria Gikuyu kano, ndiraria Gikuyu karinga, ndiraria Gikuyu kano, ndiraria uria ndirathwo ni maithe maitu. Mundu mugo mutonyi ucio ti wa mwano. Angikinengerwo mwano atia nawe ni mutonyi? No agikorirwo ari na mogo maiganona ta Gathemba tondu ni muragori na ni munyugi na ni muhungi wa miti. Yani ni mundu mugo of all trade. Uguo no akorwo ari mukunure ni andu iganona. Yani nigetha ndenda uhungi wa miti ukinyanire ri, no nginya ndwarwo githaka, ngunurirwo githaka. Nigetha ndenda uraguri wakwa ukinyanire ri, no nginya ndwarwo ruwi, thie njoe mbogo icio ndaciarirwo nacio, icio ciateirwo. Ni thayu? Oguo ni kuga atia? Mundu mugo muragori akunurwo ni muragori, munyugi akunurwo ni munyugi, muturi akunurwo ni muturi. Eni ogunure na unengerera nda na tho na nyundo na karambi, na nie ngunengere gitueku ki uguo weka, na njoke ngunengere ngoima yo horo cio
nigetha tukindire uhoro ucio nginya kuri maithe maitu. Ni thayo. Nigetha nduike muturi kona. Mwana ni agiciarwo na mbugu, ni arerwo na makinya macio, ni arerwo na kirira kiu, ni agwaraguri eni. Na tondu ugocio ri wa mbugu ri, uthamaki ucio wa mbugu ri ni urumanagirira njiarwa na njiarwa na njiarwa, ugakora mbugu icio ciari ona haria he ngarana, onake no ari nacio, ngarana ucio ngi no ari nacio. Kwaga uguo ri, kuri andu mari nacio kuu kwanyu, niwe wacokerio, ciacokerio mwana uyu agiciarwo nacio. Mbugu ni itige guteo, waciara mwana tiga gutee mbugu cia mwana ni ciigwo, tondu mundu mugocio niwe ugakuhonokia, niwe ukahonokia ruriri, niwe ukahonokia nyumba yanyu. Thayo. No ukunurwo mbere ya thoguo. Kiu ni kiuria kingi. Angikorwo thoguo maundu maya ni amekireire na ni amoi, kana akorwo ndamoi, no muingiragira kihingo kimwe na thoguo, ndwagireirwo gukunurwo. Twanyitana. Na nikio mbugu ciaigwo rwembea nginya ukinyanire, nginya ukagia kihingo giaku, nginya ukahanyurio ni ugo. No ungigikorwo uikaraga na hau ri, na thoguo ni aregire uhoro uyu ri, no ukunurirwo ugo waku. Angikorwo ni ukuhanyuritie tondu ndwigikua tondu thoguo ti murandure na we ndure ni warandurwo, we ni wagereirwo ni kuoya ugo waku. Na bado no harigia bara ya kwagarara, tugwika atia? Ni nyenda kwaria rimwe ndi nie ngaheana rugano rwakwa tondu ngire mukunure. Eni ndakunurwo ri, ukirehe gathina ni undu wa kiagararu kiawa. Ngiragura ngirwo riu ri no ukirire awa akunurwo, akirega ingika atia? Ngiragura ringi ngirwo githe nduciarite awa, ndumunengere ugo, ngirikana kihi giakwa ri nikio awa, gikunura gikinengera ugo. Ethayo. Eni gikinengera ugo. Maundu mwena uria magiikara wega, no riu mwana uyu ri ekunengerwo ki? Tondu mwana uyu ndenengerwo ngenia. Mwana wa miaka 3 ri aranengerwo ngenia, eke atia nacio? Asa ekunengerwo murunga nigetha umurunge, nigetha umukinyukithie. Ni thayo. Tondu no gukorwo ungiona kirandurwo mbugu ni kuga aciarirwo nacio igiteo, na gutire muraguri ndukanahenio utaciarirwo na mbugu. Andu aria maraguraga na manakihoto na ungai maciaritwo na mbugu igateo. Ugu ungiona wonio ugo wa mwana uyu, kana wonio thoguo ari muraguri, na kurendeka mwana uyu acokerio ugo, uyu ugo wa ngarana egukinengerwo mbugu cia ngarana, icio ngarana araregire, egukineo mbugu iriku? Ekuneo murunga nigetha arungwo nicio, na makiria nicio yona ciigwo o ta iria ciaigirwo haria rwembea nginya akagia kihingo giake. Na tondu rakimukinyukithia na njira yogo na uraguri ri,
na no nginya agakirungwa kiririkanagio ati ni mundu mugori, no nginya agakihutagia mbogo icio o mutwaruru akahutia, o mutwaruru akahutia, na agatonyo ndugira, na agakirungwo nicio, agakiheo kirira, nigetha mwana uyu ri akure oi nie ndeng'ania, nie ndiu. Mwana uyu akure o akimenyaga, o irungo akemenya, o irungo akariruira umu ati riu ni ga standard 1 irungo riu kari karuire umu ario ati ona ndi wa standard 1 nie ndi mundu mugo na ndi mundu mugo muraguri. It's not a wonder ukore mwana ucio thukuru akihutia teri akahaka ciana guku akimeraga neira o toria hakagwo ni ithe. Ni thayu thayu oguo ri aikomo ingiragira kihingo kimwe na thoguo ndungikunurirwo kuu na thoguo akunurirwo kuu, ndungineo mwana kuu na thoguo akorwo na mwana, no ukinengerirwo kindu gia ukurunga ona ndungineo ngenia, no unengerirwo murunga agikurunge akurunge, no unengerirwo kirira nikio retwo murunga, no ukinengerirwo kirira gia ukurunga gia gukinyukithia makinya, nigetha ugikinyukie makinya wega ukure na marungo macio, wagikinyanira ri ukinengerwo kiria gigiaku uthamaki ucio uthamakage naguo gwaku, tondu ndungithamaka uthamaki-ini wa thoguo na thoguo athamake, no akorirwo ni guthetha urathetha thoguo ehere nigetha wanjie gwika magongona kuu. Ni thayu etagwo Muthamaki umu, na ni njui mistake yo nionekete, mistake yo iho nekoneka na ugakora bara ni ciaingiha. Oguo mbogo ciaku ni itige gutukanio na cia mutumia, tondu o mundu ari nogo wake. Eni wera kunjira riria ari mambura-ini, we ni gutira uritira gutungata, ni gutira angikorwo mukomaga gitanda kimwe. Ni thayu hau twi thayu. Riu ngwihoka kiuria giaku ni giacoka ati mundu mugo akunuragwo ri, mundu mugo akunuragirwo ku, kana ukunurirwo no ukunurwo mbere ya thoguo, kana ukunurirwo gwa thoguo, kana miano iri no ithamake muci umwe, na twakiona miano iri mathamaki meri matingithamaka thiini wa muci umwe, no ikorirwo umwe ri ona ko muria miano murieri hari umwe ari the wori ungi ati ndari na mwano ena murunga wa kumurunga. Ni thayu eni na nikio raigua kwina murunga wa kana wa kurunga kana gakurakura aituka mwanake gagicenjerio kirira gigacenjia. Uguo ni kuga murungire wa mwana ucio ugacenjia, murunga ugacenjia, agakirungwo na njira ingi, agathi uguo akahikania, ahikania ri agakigia kihingo giake, akagia gwake. Twanyitana aikorwo ari sawa. Oguo mbogo icio ngwiciria ni wanyita, na ndaikwira o mundu akunurwo ni uria wagiriire. Okorwo wi munyugi ukunurwo ni munyugi, okorwo wi muhungi wa miti ukunurwo ni muhungi wa miti, tondu muraguri ndegutwara githaka. Asa ndari na mathaa macio tondu ucio ni wathingira. Nake muhungi wa miti ndagakunure mundu wa thingira, tondu nake utire hindi ugamukora thingira, uri mukora githaka akihunga miti. Na nigetha uhoro uyu uhuthe muno, nigetha nake muraguri aragura amenya ino ti ndwari, uyu ni murimu, agagicuka miti kuringana na ahungia miti
tondu hinya ukoragwo thiini wa njara agakiuria kana mundu eguturwo ni mugaciko kana eguturwo ni munjiru na tondu agwacio othe gutire muhiriga utari na hungia miti tugakimenya eguturwo ni njara iriku na nigetha mundu ucio agiturwo ahote murimu ucio wehere na uthire kaimana ni thayo ndari uhoro wa njara niki tondu ukoraga ona ni uguthio na thibitari wakora ni warigitwo na waheo dawa no wakora o dawa icio ri itina kuhonia no wacenjia njara wathie thibitari ingi waheo dawa o icio no wahona niki giatuma hone ni tondu njara iria guguturaga na haria tio ekwagirwo ni gugutura ukwagirwo ni guturwo ni uyu na handu ha gutinda tukiuga uturwo ni mugaciko coke uremwo mugaciko thie munjiro kai tutangicuka miti tumenya ni njara iriku yagirirwo gugutura ni thayo hau ni thayo mundu akunurwo aumwo ni ugo no ti aguruka yagikorwo aguruka ni tondu wathire wi kwao yagikorwo aguruka ni tondu wa kunyua bangi na kwao ni kuri kirumi matikana kinyua bangi akinyua bangi anyitwo ni kirumi kiria aguruka eni kare andu igana manyua bangi na matigurukaga oniguo meka maundu mega yes ono gakinyua bangi uguruke eni tondu kwanyu kuri kirumi mutikana nyua bangi wakinyua bangi ri wakiguruka oguo uhoro ucio niguo waikara na nguroka ndacokia ciuria icio na njira ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ thayũ kũgĩtagathira no tũgũthiĩ na mbere tũkĩaragia na tũgĩthoma maingĩ matwĩgie thayũ getwo Muthamaki Gikuyu ndagĩtarĩ Gathemba na nĩ ngenagĩra mwene nyaga nĩkĩ gĩatũmire andũ mũnyugi nĩkĩ gĩatũmire andũ mũragũri nĩkĩ gĩatũmire andũ mucani nĩkĩ gĩatũmire andũ mwanĩrĩri ona kĩndua mũhũngi wa mĩtĩ nĩ tondu nĩ kũĩkaine na kĩndua mũtonyi nĩ kũĩkaine kũrĩ andũ magathũkia kĩrĩra na gĩkarangĩrwo nĩ mũtonyi nĩ kũĩkaine kũrĩ andũ magabatara gũkunũrwo na nĩ anyugi no nginya tũgetha mũini ũmwe mukunure na agakunurĩrwo nyugi wake nigetha atukunurire aini othe nĩ kũĩkaine nĩ gũkagĩa mbara nĩ tondu andũ arĩa mahanyũrĩtio nĩ ũhũngi wa mĩtĩ na tondu ti othe akunure ri Ngai akĩndua mũhũngi wa mĩtĩ nigetha ngatonyia andũ gĩthaka ndĩmahe kĩrĩra kĩa mĩtĩ ndĩmakunurĩre ũgocio wao nigetha mehande nacio mbara ithire nĩkĩ gĩatũmire atĩ ndĩ mũturi ũtakĩnjinda gwaka sofa set ndũkĩnjinda eni hauwezi ni shida nigetha ngakunũra aturi nĩ thayũ na ndakena mũno mwendwo nĩ nyene na mwendwo nĩ ngomi cianyu thayũ mena zimekaa hivyo for niko 25 years. Yes, mimi naitwa Gathemba. Hii ni Sejo. Hiyo meno yako naweza ifanye ikuwe white. Iache kukaa hivi ikuwe fit. Naweza enjoy sana bwana. Sijui kama unaweza amini. Kuamini ndo kuona, acha nikae Thomas. Umeshaionja kamuti inaitwa Muthega? Kako ndani. Wewe sasa nimeamini man. Zenda interview thanks to my brother here by the kama uko na meno mbaya kaa yako. Ni dhao tu meno moja kani maji 1000 only. Haina mambo mingi. Ukaa mimi nasemaliza 5 minutes. Yeah. I can now smile. Na wakunywa na tazidi kuamuka. Sasa uokoke man. Kuokoka na fikiria. Acha kwanza ni enjoy. Ni enjoy kwa na meno za white card inafuta uko. Sasa kijana anaweza smile sasa kwa sawa kabisa.